Sarafina Demathew mũtumia wa mbere wa mũtigairĩ mũini twendete John Demathew nĩanĩrĩra ndeto cia tiga followers ake nenda-inĩ na ciũria nyingĩ. Sarafina ũrĩa nginyagia mũthenya ũyũ no aracakaya gĩkuũ kĩa mũthuri wake John Demathew, mũtambo wake wa Facebook nĩacenjia maũndũ maigana ũna kũrĩa akorwo agĩkĩra mbica ya mũthuri wake late John Demathew ĩrĩ ta njĩra ya kũmũririkana mĩaka ĩna kuma rĩrĩa ahurũkire. Sarafina oroho arĩ na ruo rũingĩ ngoro nĩaririkania arĩa othe mamũrũmagĩrĩra na mendete nyĩmbo cia late John Demathew atĩ nĩ mĩaka ĩna kuma rĩrĩa Demathew acemanirie na mũtino mũru wa barabara na agĩte muoyo wake. Sarafina erĩte mũthuri wake athiĩ na mbere na kũhurũka wega akĩmenyithia followers ake atĩ nĩagũkorwo agĩka igongona rĩa kũririkana mũthuri wake mĩaka ĩna kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩhurũka. Sarafina nĩ a invite aini a Gĩkũyũ gĩothe handũ kĩarũma arĩa magakorwo makĩririkana late John Demathew kũrĩa Thĩka. Macambĩki oroho nĩmakorwo makĩũria Sarafina kana nĩanyita ũgeni mũiru wake Carol Demathew ũrĩa nĩ second wife wa late Demathew, na nĩ kĩũria Sarafina atacoketie nginya ihinda rĩrĩ, na tũrehoka atĩ nĩmagakorwo makĩririkana late John Demathew marĩ othe ta bamĩrĩ, kuona kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩhurũka nĩmakoretwo makĩgucania maũndũ maigana ũna, no nĩ tũĩ guoka nĩ mũthuri wao nĩ maragia na mũgambo ũmwe. Tũgathiĩ na mbere na kuga atĩ legend mũthee ũyũ gwĩtwo late John Demathew athiĩ na mbere kũhurũka.